Kurumirira nditimurano ĩrĩa ĩreyumĩririe taũni-inĩ ya Keno, ikundi igĩrĩ igĩũkanĩrĩra na gũtiga andũ erĩ makuĩte. Munene wa borithi Hilary Mutyambai athĩte mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro na mũrunawe Alice Wahome mekinye wabici-inĩ cia DCI kwandĩkithia ndũmĩrĩri. No aya erĩ maugĩte matigũthiaga matĩra tondũ gũtirĩ mũndũ metĩte, amwe nao marathoma mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu na kuga magathiĩ wona borithi manyita nyanake iria irambĩrĩirie gwakia mĩaki na kũhũra andũ na mahiga cianyitwo. No single officer of the government in this particular county has called me. Even our county commissioner. How then have they filed a report to the regional office that I could have anything to do with it? The only way I know I have been involved is that I was the host, and they should be apologizing to the people of Keno and myself. Maundu maya ti ati ni ngano tu nacio ni mweyonera haha ni kumuhe message ni ndamenyithĩtie thirikari tondu ni ndĩte thirikari ti mundu urahurire thimu gutire mundu uranjĩrire undu ndirathomago news-inĩ na riu thikũ ici ndũngĩkĩmenya kana mĩario ĩrario nĩ yama kana nĩ ya maheni. Ona watongoria kanitha itiganĩte taũni-inĩ ya Keno nĩ mamenereirie maabitha a borithi na kuga nĩ gĩconoko gũikia ndogo ya gũita maithori kanitha-inĩ na gũtirakĩrĩ na ngũĩ, makiuga nĩ maramenyete ũrĩa kũrabangagwo na mahũra riboti kũrĩ borithi gũtirĩ ikinya rĩa tacũkirio. Tia ngasi gũikio rĩ ithuĩ tũtingĩmenya. 1 tũtirarĩ na mbara, 2 gũtirĩ mũndũ ũraikĩtio ũrĩa ũngĩ, number 3 nĩ ndĩrahũrĩire DDC thimũ DC ndamuhũrĩra thimũ ndiramwĩra kwĩ ngari ciaita andũ ngari 4 mbathi no we ndanoya jukumu. Ndacokire gũka rĩrĩa mbara ĩrũirwo na andũ moragwo, koguo nĩ maratũbĩrire mũno ithuĩ ta andũ a Keno tondũ korwo nĩ mararutĩte wĩra wao mbara ĩyo ndĩngĩroimire. Atongoria mũgwanja kaunti ya Murang'a nĩ makũmithĩtie ngũĩ ici makiuga atĩ rĩu marenda kũnyitanĩra gũtigĩrĩra atĩ gĩconoko ta gĩkĩ gĩtinomba kaunti-inĩ ĩno rĩngĩ. Ambici coketwo gwĩka ũguo tũtiracienda tondũ rĩu ũngĩrora ta mũthenya wa ira kanitha ĩrathomirwo ithaa rĩmwe mathaa 9 maroyo makũruma andũ atongoria gũkũ gwitũ Murang'a na twarorwa na mbeca iria irarutwo thĩinĩ wa kanitha hatirarĩ. Angĩkorwo ndarĩ na gĩtĩo na gĩa kwĩra gavana witũ uria tuthurite Governor His Excellency Mwangi wa Iria na niwe tutuaga namba 1 thĩinĩ wa every county ndareritwo ndararikuo. Oroho maugĩte atĩ arĩa makoretwo magĩcogera mbara na gũthondeka ikundi cia mbara nĩ moĩkaine na ihinda nĩ ikinyu honge cia ũgitĩri cing'ethanĩre nao. Na tunajua ni kina nani wamekuwa kileta vurugu. Na sasa tumesema hatutaogopa kwenda kwenye zile function, msipotuita tutakuja. Na tukikuja tunataka amani. Ninde twarithagia na wira wakwa ni ku make sure president ndanarumwo utire MP kana MC wao kwa arumo na andu acio matinahurana. No ndingitikiria guku gukwo mundu akaumatirukana gatuika MC wa guku na akahurithania ni akandigira thina. Andu a Murang'a matiendaga haro, matiendaga fujo na ithuĩ tũkwenda tuike tũrĩ ũrũmwe tondu maundu macio matimahuanĩka Murang'a miaka mĩndĩ na mĩndĩ nĩndĩ manja kuoneka. Gũtirĩ ngari itũ ĩrakomborirwo ona ĩmwe na nginya ngari ciothe iratwarire andũ tondũ nĩ makĩria ma andũ 500 ngĩigua nĩ cia sako ciothe cia mwena ũcio wa Thĩka. Koguo nĩ ũndũ wa kaũndũ kau ga gũtuĩka atĩ ngari ici nĩ cia Wangũi wa Ngĩrĩci na ndarĩ ngari ona ĩmwe ũgakora ithuĩ nĩ tũranjia kũhũrwo gĩciaca. Koguo ithuĩ tũkauga tũtikwenda haro icio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.